Uko tore ne thukuru etagwo Ngorodi Primary School South Gariama. Omothe tukire ku launch program yakwa ya kuve ciana cia Mwea Irio tondu ni muraririkana ngika campaign ni ndugire ni ngave ciana irio ciana cia standard 8 cigike igeranio niketha citike igeranio cina ndatheri na vandu riu vakuve ciana cia class 8 turave nginya ciana cia class 6 tondu mwaka uyu tuna candidate meita meri tuna standard 6 na tuna standard 8 ni moe mwana agithie gwika kigeranio muvutu ona ndangivituka ni moe mwana muvutu ona ni akagate ni arwaraga mirimo mingi muno chronic ailments riu turamave irio na in the long run ni tugukorwo tukimave irio feeding program ya kire ya thukuru yothe thukuru iria turave irio this time ni thukuru Mwea East na thukuru 39 na Mwea West na thukuru 37 koguo icio ciothe ni tukumave irio thiku ithatu iria magakorwo magikigeranio ndwari angi namo ni mavutitio na makavutio na njira ya iguru muno tondu tungirora mundu kundu ta wa Mumu kundu ta Tevere lower parts of Tevere na kundu ta Murinduko guku South Gariama Murinduko acio mothe mena ngaragu na ni turende irio no ndirugire twambe twambiririe na irio na ciana tondu ciana ni igakorwo igikigeranio no ni ndiraririe na Ministry of Devolution marauga ni megutuve irio ni megutuve truck igiricie irio no ona truck icio igirite njiganu tondu Mwea ni nene muno na tuna andu maingi muno ma affectedwo ni kiria ni ngaragu riu kungioneka andu mangi matuikiririe matuve okiria mundu agatuve ona okorwo ni konia ri muria mucere ona okorwo ni konia ri muria mboco kana ria mbembe ni tugukorwo tugicokia ngatho family ni ta 80,000 families are affected in Mwea. Twi haha tunyitanire na ofisi ya Mheshimiwa guku Mwea ni tuonete maundu na makoretwo magithie bururi mugima uhoro uyu wa ngaragu ti uhoro wa county imwe na ti uhoro tungitigira wabici imwe kana mwena umwe tuge ati ni wira wa thirikari ni wira urabatara ithuothe tuke hamwe tunyitane o mundu kiria angihota kuhonokia tuhonokie nigetha turi haria matangihota kwihe kindu umuthe turi haha Ngorodi Primary School turenda kuona kana tuhote kuhe ciana iria ciarekere gwika kigeranio kia mwisho irio nigetha gutikatuke kuri ona umwe ukwaga guka gwika kigeranio ni undu wa kwaga irio nya umuthe turi andu akenu muno tondu Mheshimiwa witu mire maingi ni anyitanire na Red Cross ni mabota guturetere irio cia kuriwa ni ciana vindi ya kigeranio tondu twatigaria kindu ta wiki onini ugu twambiririe kigeranio na irio ici ni gutukorwo acioteithio muno kuri ithue na gwi ciana tukirathi ni kurakorwo na umu muno tondu misi mingi ona ti kwa wingi rari wa miru 3 muthenya ni